Uthaka wacio ni wa kuguciriria kuma o hanene, no mundu wothe ndangĩciria ithondeketwo kuma kũrĩ cuba iria imwe ciacio ikoragwo itetwo ciara-inĩ. O rũcinĩ gwakĩa, Kĩnuthia arokaga nduka-inĩ yake ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kahawa Wendani na kwambĩka wĩra wake o ta mũtugo. Rĩrĩa anyita cuba, ambaga akamĩthambia na thutha wayo gũthera, akambĩrĩria wĩra wa kũmĩgemia nginyagia ĩkagema o wega. Depending na finish ĩrĩa ndĩreka, he imwe citaikaraga mũno, imwe no njĩke na ndagĩka 20 ta 30, ici ciĩna uthi. No ici ingĩ ciĩna painting effects nĩ citaikaga time hanini tondũ process yake nĩ nene. Kuma kũrogota tũindo tondũ ũrona he indo njĩkagĩra, ta rĩu ĩno ũngĩrora wega ici nĩ nyeki ũrona haha, iria cikũraga rũĩ-inĩ. Rĩu thiaga ngacimunya, ngaeterera ciũme, ngoka ngaciĩkĩra haha na ngamu, ngeterera yũme biũ. Arabu ĩno ũrona ya black ĩno hana ũguo nĩ taa ĩno mekĩraga bara-inĩ, taa ya kũnyitĩrĩra maramu. Ngoka ngahaka rĩu ngeterera yũme, arabu ngoka rĩu ngahaka rangi wega nĩgetha hane ũũ. Rĩu cuba ta ĩno no ĩtake ta kĩndũ ta 4 to 5 hours nĩgetha ĩrĩke. Rĩrĩa wĩra wa kũmĩgemia warĩka, Kĩnuthia akamĩiga etereire agũri arĩa mamĩhũthagĩra kũgemia kũndũ ngũrani ta mawabici, matuka-inĩ ona mĩciĩ-inĩ. Tũkenda kũmenya kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩamumire. Wĩra ũyũ wokire as a curiosity. Ndarigagwo cuba ici andũ mateaga hatirĩ ũndũ ingĩka nacio. Nĩguo ngĩciria ngĩanjia gũcirogota, ngĩka research, ngĩona no njĩke ũndũ nacio. Koguo ndikuga ndathire cukuru gũthomera. Kĩnuthia nĩ aratũtarĩria atĩ ambĩrĩirie wĩra wake na ciringi 5,000 iria ahũthĩrire kũgũra indo cia wĩra ta marangi na burashi. Nginyagia ũmũthĩ nĩ ahotaga kuona umithio wa gatagatĩ ga ciringi 20,000 nginyagia ciringi 60,000 o mweri. Mweri no twendie between 20 to 30, mweri wĩ mwega ona 50 no twendie. Kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ, Kĩnuthia nĩ ahotete kũhe wĩra njamba njĩthĩ 3 na akoria arĩa angĩ marute magũrũ ngonia, amu ũhotani ũrĩ harĩ gwĩtũma. Waya gwĩciria wĩra wa cuba ĩno wathirire rĩrĩa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakĩo gĩathirire. No mũgarũ na ũguo, David Kĩnuthia wa Chege amĩrogotaga, akamĩthambia gwata akamĩgemia wega na ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩendio nĩgetha akona ũboco wake wa o mũthenya. Andũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.